barua Inspector General ya Police. Borithi kuga mururungano wa Azimio ni mugaru na watho, Odinga na mbuto yake makiuga matiragwagwa. Muigi na atongoria kuruta mawoni ngurani megie mururungano wa Azimio. Mandora moiga ndiketeithĩka. Na muini wa nyĩmbo cia kũgoca Meruge Dishon gũthuthurio kumana na gĩkuũ kĩa mwendo wake wa tene. Thutha wa Michael Njenga kũrĩrĩmbũra maũndũ kũrĩa metha-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ na ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ wega tũingĩre mohoro-inĩ maitũ na tũkĩanjĩrĩria komanda wa borithi gĩtarũ kĩa Nairobi Adamson Bungei augĩte atĩ mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo mũthenya wa rũciũ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ndwagĩrĩirwo gũtabanio na nĩ mũgarũ na watho. Rũhonge rwa borithi rũtiramenyithĩtio ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ mbere ya ũhanĩkĩte ta ũrĩa watho ugĩte. No na kũrĩ o ũguo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte atĩ gũtirĩ watho kana mĩtaratara ya watho maunĩte mũbango-inĩ wa mũrũrũngano wao, na ota ũguo nĩ marathiĩ na mbere na mũbango wao no kahanĩka mũthenya wa rũciũ no kambĩrĩria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kuma thinacara cia kĩroko ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratwĩra. Good. Akiaria na andĩki a mohoro komanda wa borithi gĩtarũ kĩa Nairobi Adamson Bungei augĩte mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga ndũbatiĩ gũkahanĩka amu nĩ mũgarũ na watho. Augĩte ona ngwatanĩro ya onjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maraikĩtie ihoya rĩa kũrũrũngana o ta ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no gũtirĩ wĩtĩkĩrĩtio amu nĩ acerere kũringana na watho maragĩrĩirwo kũhoya rũtha thikũ ithatũ mbere. Which Azimio One Kenya intended to have a maandamano mass demonstration, and the businessmen as well intended to have a peaceful demonstration against the same. But for the public interest, I just want to inform you that both of them did not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. The Public Order Act 2012, Section 5, Subsection 2, provides that any person intending to convene any meeting or a public procession shall notify the regulating officer of such intent at least 3 days, but not more than 14 days, before the proposed date of the public meeting or procession. Agicokeria komanda Bungei Raila Odinga augĩte magathiĩ na mbere na mũrũrũngano ũcio o ta ũrĩa marabangĩte, akiuga gũtirĩ rũhonge rwa borithi rũtamenyithĩtio kĩwatho ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano ũcio. Msikie mambo ya polisi. Polisi anasema walikuwa hawajapata habari. Polisi wamepewa habari. Bwana Poranya aliandikia barua Inspector General ya Police akamwambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 20 Kenya zote watu watafanya maandamano. Inspector General mwenyewe amepata hii habari, apeleke kwa watu wote kila mahali. Sheria imesema vizuri vile inahitajika upate nafasi ya kufanya maandamano katika taifa la Kenya. Na ndipo tunasema kwamba kwa wale wa Kenya wote ambao wapende nchi yao, wale wa Kenya wote ambao wanasikiza hii, ni kwamba sheria imesema ya kwamba ukiruhusiwa, hiyo ni haki yako kulingana na masharti ya katiba. Lakini kama pia hujatimiza masharti ya katiba, then hapo sasa tunasema kwamba hiyo utakuwa ni procession ama maandamano isiyo halali. Tutaenda ndani ya mji wa Nairobi katikati. Ona maya makihanikaga, thirikari nĩ ĩrĩirie Kenya ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki erire Kenya atĩ gũtirĩ mĩhang'o o yothe ya wonjoria ĩgatharario ona kana kwagithio thayũ. Kindiki aririkanĩtie a Kenya atĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 20 nĩ mũthenya wa wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Andũ makaroka wĩra na ciana ithiĩ thukuru amu gũtirĩ thigũkũ
toria gukoretwo gukirikana. Ngiribotera Inoro TV Jetago Jenga Waboi. Nwega Jega wa Wambui twikare hau kuria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga augite ati mubango wa muthenya wa rucio wa kururungana guthingiriria thirikari ithikiriria mateta mao nduri uracenjia. Odinga augite ati mururungano uyu ukambiriria gatagataini ka mucii munene wa Nairobi na a Kenya nio magatwa itua ria kuria ukarikiriria. Odinga augite ati ino niyo njira ya gutigirira ati utongoria wa thirikari ino ni wathikiriria mateta mao maria ni kwambatiria thogora wa muturire, kwaga kuhingura mitambo ya IEBC na kuihuria mathenya ma urugamiriri wa IEBC thege wa murugamo uria makoretwo nawo wa kuga ati mubango uyu marenda wambe urugame. Wakenya wenzangu, tarehe 20 ya mwezi wa Machi imefika. Sasa ni saa ya kupiga parapanda na tutaanza kesho alfajiri. Ningependa kuhimiza Wakenya wote warauke mapema na waingie kwenye kiwanja. Tutakutana katikati ya mji wa Nairobi. Nataka Wakenya wakuje wote. Sababu ni hizi. Kwanza, sasa ni miezi 6 tangu Bwana Ruto ashike hatamu ya utawala katika taifa letu. Ndani ya muhula hiyo, Bwana Ruto hajashughulika na gharama ya maisha. Gharama ya maisha kwa Wakenya imepanda zaidi. Wakenya wengi hawawezi hata kuweka ugali kwa meza kwa mara 2 katika siku. Watoto wanaumia. Vile vile Wakenya wengine wanakufa kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Bei ya mafuta imepanda. Bei ya unga imepanda, bei ya stima imepanda, bei ya petroli yote imepanda. Wakenya wanaangamiza. Pili, ndani ya hiyo muhula, Bwana Ruto ameleta ukabila, amegawanya Wakenya kwa msingi ya kikabila, kushinda rais yote katika taifa letu tangu tupate uhuru. Tatu ni juu ya mambo ya tume ya uchaguzi. Tulisema tume ya uchaguzi ni kama referee katika mchezo. Na inatakana tume ya uchaguzi iteuliwe na pande zote mbili. Lakini Bwana Ruto anazidi kuendelea mbele kuteua tume ya uchaguzi ambayo itakuwa ni ya UDA na Kenya Kwanza peke yake. Hii maana yake imemaanisha kuiba kura ya mwaka 2027. Kwa hivyo Wakenya wote mpaka wajihadhari. Alafu mwishowe ni mambo ya wizi ya kura ya ushindi wetu. Tumesema na tumetoa thibitisho ya kwamba matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati tarehe 15 mwezi wa Agosti yalikuwa ni matokeo bandia. Kwa hivyo kwa sababu yao yote, nipenda kuhimiza Wakenya wote tujitokeze kesho alfajiri tuwe uwanjani na tutembee pamoja hadi katikati ya mji wa Nairobi. Pale ndio sisi yote tutakutana. Alafu tutashauriana hapo tujue hatua ambayo sisi tutachukua siku hiyo. Wakati wa kukomboa nchi yetu imefika. Ni sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Jitokeze. Ngwataniro ya athikabu wa kanitha wa Gatoreki ni moritie ngwataniro ya Azimio magie na umenyereri magitabania mururungano wao uria uraririirio muthenya wa rucio gutikirira ati gutikaumira ngui ihinda-ini riu na watongoria matongoretio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni moigite ati thirikari ndiri na mbeca cia kwananga kuhitana na mibango ya mirurungano, noguo Odinga na mbutu yake ni mabatie kwihariria kuriha hathara iria ikaumira ni undu wa uthukangia wa indo cia muingi. Wangui kana Wanjiku wa Kimani ni aratariria. Mibango ya mururungano munene uri uraririo muthenya wa mwambiririo kiumia giki ututhurite mawoni ngurani kuma kuri ikundi itiganite hamwe na atongoria.
Ngwatanĩro ya thikabu ya kanitha wa Katoleki nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ya kũria mbũtũ ya Azimio kuririkana bũrũri-inĩ mũnene gũkĩra mathĩna marĩa mekuo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa thometwo nĩ mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo. We must criticize and kept promises we must challenge, but these must be done within the constraints of our constitution and due respect to the Kenyan people, to life and each other leaders. Anyolo aroria Odinga eta mũndũ kĩũmbe na arũmĩrĩri yake matikana tabania mũrũrũngano ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ. And I continue to appeal again to Right Honorable Raila Odinga as a person and to the entire opposition led by the Azimio la Umoja that we should not give space to demonstrations that risk to turn into violence, nor marches that aim at insurrection and mutiny. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ gatagatĩ wa ambunge arĩa mamenereirie mũrũrũngano ũcio akĩnyitanĩra na arũmĩrĩri a kanitha wa ACK mwena wa Wĩthaga igongona rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka ihoero. Njore mũtongoria wa bũrũri aheirwo ya kũgitĩra biacara cia andũ a Kenya na kũgitĩra maũndũ marĩa mekaga o mũthenya. Tuge ũhoro wa maandamano andũ aitũ ithuĩ tũtigetĩkĩre kũgwagwa na ndatũmakie na njĩra itũ andũ aitũ nĩ njũĩ niĩ thirikari ya William Ruto marĩ na Rigathi wa Gachagua nĩ mebangĩte wega. Na rĩrĩ arutwo matanyĩtwo gũcokereria macukuru Jumatatũ makiuma midterm. Aciari arĩa ciana ciao ikagerera mũciĩ wa Nairobi moigĩte mena hahũ kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũcio ũrĩa ũgagaĩtie nginyagia onjoria kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũguo kuga atĩ nĩ mũgũkĩra mũthi maandamano atĩ we kuwe mwana waku ũhinge biacara ciaku ũhinge wĩra ume nyũmba hakora he ũgwati mũnene mũno tondũ ũhoro wa maandamano andũ nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa kinya harĩ mũndũ na agenda ingĩ ndarĩ hathi maandamano tondũ wa kuga bũrũri ndio ikarĩte wega we arĩ na rĩciria rĩakĩra gwenda gũthiĩ gwĩka atĩa gũtaha indo cianyu ũguo kaba mũndũ aikare na mũciĩ we ũrute wĩra wako wĩikaraga mũciĩ we wako wa biacara ũthiĩ biacara ciaku wega na tũkauga rũciũ Nairobi tũrĩ andũ ethĩ na twĩ hawkers ithuĩ tũkanyita thirikari moko-inĩ nago nĩ gũkandamanwo ithuĩ tũkagitĩra indo citũ. Maandamano ma rũciũ ithuĩ tũtiramenda twĩna ciana nini iracoka thukuru moka magire ciana icoke thukuru nĩ magũthiĩ gwĩthoma koguo andũ nĩ matũhe thayũ na twĩke na thayũ. Gatagatĩ ka itũmi cia mũrũrũngano wa Azimio nĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kwaga kũiganĩra na ũtongoria ũrĩa ũrathana. Rĩu kĩrĩa tũkwĩra thirikari nĩ rore nĩguo kwĩna maũndũ marahinyĩrĩria andũ no rĩrĩ njĩra ya mũgomo tiyo njĩra kĩhonia nĩ tũkinyie andũ harĩa magĩrĩire mathiĩ wĩra na hwaĩ-inĩ moke tũmainũkie. Gũkĩrĩ ũũ Odinga na Ruto morĩtio metĩkĩre kũgĩa na mĩario nĩguo kũhoreria bũrũri kumana na moritũ marĩa ũragerera. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. President William Ruto augĩte thirikari ndĩgũkira na kwĩrorera andũ anini magĩthoga na gũthũkia thayũ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ na kĩgwatio kĩa atĩ nĩ maratabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi kũrĩa manyitanĩire na atongoria kĩheri a ũteti na a thirikari, Ruto oho nĩeranĩire atĩ thirikari ndĩragwagwa mbara-inĩ ya aici a mahiũ. President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua, atongoria a thirikari na arĩa athure manyitanĩire na mũingĩ wa kaunti ya Nandi igongona-inĩ rĩa mahoya ma gũcokia ngatho kĩharo-inĩ gĩa Kapsabet. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mĩbango ya mũrũrũngano ũrĩa warĩirwo nĩ mwaho wa Azimio mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 20 ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, atongoria makiuga ĩno no njĩra ĩmwe ya kũrehe kĩagago bũrũri-inĩ. Chenye anatafuta ni fujo na vurugu. And I want to tell you, Your Excellency, Mr. President, you must now exercise your authority without fear, without favor, without ill will, to protect the lives and property of Kenyans. Patience can also be elastic to a certain point. Provocation can also be managed to a certain point. Let the leaders of this country, and particularly those in opposition, differentiate between agitation and provocation. Tell him to stop that nonsense.
of getting people to Nairobi to come and destroy property because it's immoral, it's unacceptable, it's ungodly, and it cannot be accepted in a normal society. Maugite maundu maria mahituku ni monanitio Odinga ndari hindi anakorwo agitereba maundu na njira ya thayo. President akiuga ona wakorwo ni kihoto kia andu kururugana, thirikari ndingikira irorere thayo wa bururi ugithukio. Hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. President augete itumi iria Odinga araheana cia gutafania mururugano uyu itire na muthingi, akimwira gutiri hindi thirikari ingitikira kwenyenyo ni murugamo wake. Our policemen and women are professional people. They are going to ensure that the right of everybody is protected. The right of those who want to protest and the rights of those who want to go about their businesses, their jobs, take their children to school and go about their lives uninterrupted. Arita mutongoria wa bururi augite ni eharirie kunanira njungwa na mutongoria oro wothe mariririe maundu ma gukuria bururi no ti maundu matari na mwerekera. If we are discussing the future of our country, the destiny of our nation in a constitutional, legal manner, but we are not going to engage in anarchy. You are not going to threaten us with ultimatums and chaos and violence. Ohoro-ini wa wikinaye uria ukoretwo ugumiire rugongo rwa Rift Valley wa uici wa mahio, President augite ati thirikari yake ni ihariirie gutigirira mutugo uyu ni wakinya muthia. Gerifotera Inoro TV retwerekwa ni Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa ica ikuhĩ rĩa thirikari rĩa gũthukĩria mĩeke mĩingĩ itũra-inĩ cia ateithĩrĩria a mamĩnĩsta rĩrĩ thirikari ĩragiginya na gũkinyanĩria matanya mayo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthometwo nĩ mũthikabu mũnene dayosesi-inĩ ya Nairobi Philip Anyolo, athikabu aya marauga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũrikia Akenya mũrigo-inĩ wa mahũthĩro o rĩrĩ marahatĩkwo nĩ maũndũ ngũrani ta kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ng'aragu na mangĩ maingĩ. Athikabu aya rĩu marera thirikari ndĩrĩ na wĩki ũngĩ o tiga kũhũthia Akenya kana kũhũthĩria Akenya mũtũrĩre na kũmathengia mĩnyamarĩko-inĩ ĩrĩa menayo. We also call out the inopportunity of bloating further our public expenditure by appointing a huge number of chief administrative secretaries in a time Kenyans are struggling to survive. How can we expect Kenyans to know or to now head to the call or heed the call of the government to contribute for the support of those faced with hunger? We also make Tabeto humuke ohani ni tunoni turashoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Tugakunyitwo ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tuthie na mbere na mohoro. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mĩrũgĩ Dishon arĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũtungatĩri Elizabeth Githingi ũrĩa arauga areitĩire gwake na cuka ya ũrĩrĩ amũtigĩte amũhũrĩre nguo na kũmũthambĩria nyũmba. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arandĩkithirie ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi ĩrĩa borithi marahũthĩra gũthuthuria ũrĩa Elizabeth arakuire, Mĩrũgĩ arauga atĩ akora mwĩrĩ ũcunjurĩte wa drop-inĩ yake arawohorire na araũguthũkia thibitarĩ-inĩ wa Jacaranda maternity, no arigitani mararega kuoya tondũ ndũrarĩ na muoyo. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Ndũmĩrĩri ya OB namba 28 ya tarĩki 18 mweri ũyũ wetatũ ĩrĩa ĩrandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mĩrũgĩ Dishon nĩyo borithi maraururia kũrora kana ĩna mathenya marĩa mangĩteithĩrĩria kumbũrania ũrĩa mũtungatĩri Elizabeth Githingi arakuire arĩ nyũmba-inĩ ya mũini ũyũ. Mĩrũgĩ erĩte borithi atĩ marĩ na Elizabeth marĩ na ndũgũ ya wendo no magĩcoka magĩtigana.
Muthenya wa Juma, Elizabeth araumite ona Ikuru, okite kumurehera thuti gwake mucii mwena wa Maziwa, na kinya kwa Mirugi, arakorire nyumba na nguo ciena giko, na arerutira gucithambia. Mirugi ongereire ati aratigire mwendwa wake wa tene akimuthereria nyumba, no we aramba kuguthukana mwena wa barabara ya Thika. Ndumiriri-ini yake kuri borithi, Mirugi no augite ati ambie kuhurira Elizabeth thimu ndiroyagwo, na hau niho araguthukire mucii haria aramukorire eiteire wardrobe na cuka woriri. Mirugi arauga ati arohorire mwiri na arawikia ngari-ini arorete thibitari-ini wa Jacaranda Maternity, no maabitha a urigitani mararega kuoya tondu ndurari na muoyo na maramutara athie borithi. Auma ceceni-ini ya borithi ya Kiambu ari na mwiri ngari-ini, arathire mwena wa Kahawa West kuria arathiriirio athie agethe uteithio ceceni-ini ya borithi ya Kasarani, no maabitha guku nao mararega kuoya mwiri. Borithi a ceceni ici ithatu maugite ati mararegire kuhutania na mwiri uyu tondu waya gukorwo ni urarikitie kurutwo haria urakuiriire, na koguo kiria Mirugi angirekire kumo kiambiriria ni kumeta niguo mahote kungania uira haria araukorire. Thutha ucio Mirugi ararekirwo etwarire mwiri mocarĩ-ini ya University wa Kenyatta mathaa-ini motuko. Maabitha borithi mwena wa Kasarani maraguthukire kwa Mirugi cira uyu wandikithio na muthenya wa Kiumia niguo marikitie kuneana kuri maabitha a uthuthuria wa ngero cia uragani aria mambikite kambi kwa Mirugi mwena wa Maziwa. Muthenya o wa Kiumia, Mirugi acokete ceceni-ini ya borithi ya Kasarani kwandikithia ndumiriri ingi rita riri na maabitha a DCI. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni-ini ya borithi ya Kasarani kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Katho cia mwanya Waweru wa Nyambura ni riboti iyo. Tugithie na mbere, aikari a itura ria gwa Kairu wodi-ini ya Theta Juja kaunti ya Kiambu ni maratetia kambuni ya thitima ya Kenya Power ni kwaga kumacokeria transformer na kumatiga nduma-ini kwa ihinda ria hakuhi kiumia kimwe riu. Marauga ati abitha a Kenya Power maugite mathi guthondeka transformer ino itige guita maguta, no kuma muthenya wa Jumaine matire macoka, undu uria utigite onjoria aria mahuthagira thitima mawira-ini mao na hathara nene, hamwe no guo ona irio iria andu aria maratigite fridge nacio ni thuku. Kuma maabitha a Kenya Power managithia maguru mao itura-ini ria gwa Kairu, noguo aikari manjĩrĩirie mathĩna ma wagi wa thitima, onjoria na angĩ arĩa meragagĩrĩra hinya ũyũ makĩgirĩka nĩ gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ kiumia kimwe rĩu. Biathara nĩ nyũmba cia andũ na premises cia andũ makomborete, koguo monetarily nĩ tũrate mbeca nyingĩ mũno tondu na getho survive waku no kinya probably wethe generator kana wethe solar. James Iburu ari mihango-ini ya kuhithania generator ya gwake mucii iria yakoretwo akihuthira kwa ihinda ria thikũ icio, akiuga thogora wa maguta ti muhuthu. Yakora ina data rĩu generator kumikira maguta, you are spending 1,000 plus, because you see you need to run all the equipment cia nyumba. At night, of course, you need the lights ya ginya cia security score sioni. Makaya Maburu no mo maria mani na ikari angĩ gũkũ makiuga meritwo transformer ino yathie guthondekwo ni igucokio, no na magerie gukinyana na Kenya Power gutire uteithio monete. Kiuga ni magoka gucokia Friday, tureterera muthenya wa Friday tutinamona, ginya thaa ici tutire turamona na tutire na mwihoko tondu tutire na any information. Agita Patrick Maina uria uri na kiganda gia guthondeka indo cia ngothi, biacara ciao irugamite o uguo matare no ndu mangihota gwika, makiuga ni mathiete hathara nene. Ndire tuhetwo stira meet time ile tuhetwo tondu wa challenge ya transformer ya bira iko kuwa on Tuesday ni andu wa Kenya Power magethie nayo makiuga ine ra leak of which tutionete maundu ta macio ithuĩ na turikarie tura ni hinya muno customer thia sanuliro hangi na thambi acoke okiatumo hau mundu agate customer ona gukorwo amwe no maragicoka no ti namba nene na wira uri thi muno ni muthuku. It has have over 100, not over 200 families plus
tondu ina radius ya 3 kilometers, 3 kilometers and then do the circumference. Mĩciĩ-inĩ ĩrĩa kũrĩ na friji arĩa maigĩte irio no gũkaya marakaya kuona rĩu nĩ ithũkĩte. Rĩu he one of our neighbors wĩna mwana mũnini na kinya rĩu ũhoro wa kũiga iria rĩa mũtumia ekaga atĩ there has been a challenge. So for us as a community, I think twina mathina maingĩ mũno. So we are basically trying everything else we can. Tukiona kana tũgũkĩhota gũ salvage the situation. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ kambuni ya Kenya Power nĩ ĩgwĩka mĩtũkĩ na ĩmacokeria thitima nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ngeribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ makuire hau na angĩ ana matengerio thibitarĩ-inĩ itiganĩte Lari mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte taũni-inĩ ya Kimende. Arĩa makuire mauma ngari-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkũgeragia kũhĩtũka ngari ĩrĩa ĩngĩ na gacagaca-inĩ ino cia gũthana kĩongo gwa kĩongo na lori barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Ngari ici nĩ igucirio nĩ borithi a traffic a Lari na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Uplands. Gari nini niwe kumaga mwena wa Nairobi igĩthi mwena wa Naivasha na lori ikumaga mwena wa Naivasha igĩthi mwena wa Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo itũnganire haha Kimende kĩongo gwa kĩongo na cia gũthana na andũ erĩ marĩkia gũkua hau nao ana matwarwo thibitarĩ, amwe matwarwo Orthodox Kimende Orthodox na acio angĩ matwarwo Kijabi. Na accident ĩno yahanĩka mwena harĩa Kimende stage harĩa ngari ĩno ĩgũikũrũka nayo lori nĩ kwambata no ĩno nĩ kuobatĩka ciakĩhũra na mũtwe kwa mũtwe. Tuthi na nyuke kũrĩa ceceni ya Inooro FM ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ tafanĩte igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa AIPCA St Paul na nyuke kaunti-inĩ ya Laikipia kumana na ikĩro ĩrĩa ceceni-inĩ ĩno yabatĩire na gũtuĩka ya gwĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Macambĩki ya Inooro FM nĩ mekinyĩtie kwa wĩingĩ kũnyitanĩra na memerekia na a Inooro FM arĩa meranĩire ũmemerekia mũkaru gũthiĩ na mbere. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Wanjikũ wa Gĩtonga nĩ atũgĩrĩtie mũingĩ ũrĩa ũtũmĩte Inooro ĩkinye harĩa ĩrĩ na kwĩranĩra atĩ kambuni ya Royal Media Services no ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria ndũmĩrĩri ciothe cia ũmemerekia mũkaru. Nĩnyatha ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ceceni hakuhĩ nawe tũkoragwo na mũkũrino niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ Jambo. Nĩũrano na ndĩgatiganwo nginya Jesũ ndĩgatiganwo nginya Jesũ ekĩte tutondekera agĩcorwo gũcoka rĩ ndakũringa kahora harĩ na thĩna nditakora bari mwenyewe Jeremiah Kimani. Haha tũkinyĩte twakinyirio nĩ mahoya rekei tũtikanoge gũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ tondũ mũndũ no abange mĩbango yothe no Ngai ekuga mĩbango yo ndĩgwĩkĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ ta mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM tũtinoka gwĩka maũndũ mangĩ ithuĩ tũkire kwĩra Ngai nĩ wega na kũmũcokeria ngatho inyuĩ ta macambĩki atĩ mũndũ aikara ũguo karwĩkwo cera akoria tabarĩra ĩno ĩrehagwo no na ngaigua wamenya no ngamenya ceceni-inĩ ĩrathikĩrĩrio. Niĩ nĩ ihoya rĩakwa na nĩguo njĩrĩtwo nĩ athuri na atumia othe atĩ rita rĩmwe mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgatigĩrĩra SK Macharia nĩ athoma kanitha ĩno ya Gathindũrũ tũtindanie nake tondũ nowe mũthuri ũrĩa wĩ mbuĩ Kenya tũiguaga akiuga maũndũ ma bata na mega na ekaga ciĩko ihutagia Ngai. Andũ a nyũmba igĩrĩ Mũrang'a gũtarĩria mũrigo wa gũthika endwa. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Bamĩrĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere kũgirĩka kũrũmĩrĩra endwa ao gũikara mathibitarĩ-inĩ ngũrani na mĩĩrĩ yao kũgirĩrĩrio ĩrekererio ĩgathikwo kumana na kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa kũrĩha bill cia thibitarĩ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria ũyũ nĩ thĩna ũtigaga aingĩ na igĩrĩko
kana igiriko cia ngoro magecurania kuria makaumirira niguo kuhurukia endwa ao kuona o uria matuko marathie na mbere noguo marihi ma thibitari mathiaga na mbere na gwitara. Itura-inĩ rĩa Thagari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo tũracera na gũkora andũ a itũra rĩrĩ macemanĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ kũgeria gũcokanĩrĩria meciria igũrũ rĩa mũrigo ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciao. Mutumia wa muciĩ ũyũ wĩkaine ta Jacinta Wanjiru Kĩarie akwĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ kumana na ndwari ya kansa na mwĩrĩ wake ndũrĩ warekererio. Biru ĩgĩkinya 500,000 na akoretwo mocarĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩtũgeretie gwetha ũteithio na hatirĩ handũ tuonete, tukahoya andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie gũthika mami. One twarĩ na hinya mwana ũcio wakwa ndangĩatũrire kũu mocarĩ. Ũguo nĩ tũithio turenda tũteithio. Andũ a bamĩrĩ yake matarĩirie atĩ biru ya thibitarĩ nĩ ciringi 600,000 na ya mocarĩ no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka na rĩu marakaĩra andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie. Makoretwo magĩetha mbia makageria gwĩka tũcai magathondeka nginya gũthondeka WhatsApp no ta mũtugo mũndũ aruta mbeca cia macakaya ndacokagwo rĩngĩ kũruta mbia cia macakaya na kũringana na ũhoti wao nĩ maremereirwo andũ a itũra na bamĩrĩ nĩ tondũ ona mbia iria mahotete kũrĩha thibitarĩ sofa nĩ 13,000 na koguo ci 580 ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno harĩ bamĩrĩ. Kĩrĩro no ta gĩkĩ itũra-inĩ rĩa Maganjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa mwĩrĩ wa John Ngigi ũhingĩrĩirio nĩ thibitarĩ ya Medihill Nairobi kũrĩa kwĩrĩire thutha wa kũhũrwo nĩ mĩkora. Matwĩrire o nĩo mena indo ciothe document ciothe cia gũthika John, koguo no tũcokirio Medihill nĩgetha matũhe document iria matangĩ-release makĩrega agĩtwĩra no nginya matũhengere document icio nĩgetha tũke nacio, koguo thibitarĩ na Chiromo nĩ manyitanĩire kwaga gũtũriricĩra mwĩrĩ. Nĩ twaregire kũiguĩrwo na mbeca icio tondũ itiraigana rĩu kinyagia sofa tũtiĩ tũreka tũrakĩhingia na rĩu ũguo nĩkĩo turonire rĩu tũtiĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ handũ hangĩ tũngĩhota gũthiĩ beyond hau tondũ tũgeretie juu chini. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ maugĩte biru ĩkinyĩte mirioni 2.1 na maugĩte nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha. Ona horo ũcio nĩ horo twĩkĩrĩte ihoru na hinya nĩ ũkĩagire na mbeca gũtirĩ. Rĩu tũrakĩhoya Ngai ateithie tũngĩona ateithĩrĩria no tũkene na tũcokie ngatho. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũka na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kũrĩ na mũtaratara wa kũhatũraga arĩa maremererwo nĩ kũiyũkia mĩĩrĩ ya endwa ao kuma na mũrigo wa biru ya thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tukehoka atĩ nĩ megũteithĩka. Tuthi kaunti ya Kirinyaga kũrĩa seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩorĩtie president kana mũnini wa president Rigathi Gachagua ateithĩrĩrie gũcokanĩria atongoria a Kirinyaga itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano cia ũtongoria iria ciĩyumbĩkĩte kaunti-inĩ ĩno. Mũrango nĩaikĩtie ihoya rĩrĩ thutha wa MCA 6 kũrutũrũrwo kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ cia mbunge makĩrĩkana makoretwo makĩng'athĩria ũtongoria wa gavana Anne Waigũrũ. Wawerũ wa Nyambura na ũhoro ũcio. Kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo ikinya rĩa kũrutũrũra MCA 6 agũthurwo na kwamũrwo kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga gũkĩrĩkana makoretwo makĩng'athĩria ũtongoria wa gavana Anne Waigũrũ. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango rĩu arenda mũnini wa president Rigathi Gachagua ateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria ũtongoria wa mbunge ya Kirinyaga na thirikari ya kaunti itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ici. Ũrĩa wekire Kericho kwa majority leader Aaron Cheriot thondeka aba nĩ kaũndũ kanini kũheo gĩikaro kĩmwe na kĩigĩrĩ nĩ ona ndegetwo nĩngwenda gũkua tu o irumi na lawama mimi nitakuwa sawa. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ndũgamano gatagatĩ ka MCA na Waigũrũ cireyumĩria. Seneta Mũrango ũrĩa warĩ MCA ndũgamano cia mũthemba ũyũ cikĩyumĩria augĩte atĩ kĩrĩa ciĩkaga nĩ gũthararia ũtungata wa mũingĩ na nĩkĩo arenda cietherwo kĩhonia kĩa naihenya. Wanasukumana kidogo wanapelekana hapa hivi pale hivi lakini watazoeana ni mwanzo tu.
Unajua ni ile mwanzo. Hata nikiwa hapo nilikuwa niona hiyo maneno tu. So I'm very sure that hiyo ni jambo la assembly itself. Haitakuwa ni hakika our speaker should be able to resolve that issue kabla tupeleke mambo huko mbele, tuonyeshe show leadership, tuonyeshe mtaibu kutatua hiyo maneno. I want to assure your excellency, hakuna mambo makubwa hapa. Murago augite ati ni undu wa kieha kuona MC aria mararutururirwo urugamiriri-ini wa kamiti ni aria matungatite ihinda iraya na nio mararoragwo iguru mateithiririe aruna aria marathurirwo rita ria mbere wira-ini wa kurugamirira muingi, guthurima thirikari ya kaunti na guthondeka mawatho. Mburi itikirio kuria kuringana na uraya wa mukanda wayo. Mundu asabite miaka 15 ni awe nafasi yake. Mundu ena PhD wino assembly former CC finance arona ko ni wega maroro na kira maratigirwo kana kono maratunyirwo no nyende siasa isivire na ndina marwa niko kuigira methe-ini na ninguka. MC aria mararutururirwo kamiti-ini ni marikitie kwandikira mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala tondu kiama giki nikio kiri amemba aria aingi bunge-ini ya Kirinyaga na marenda ateithiriria kurunga kuria kiama giki kihagukite kaunti-ini ino. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tucokereria Tuigire mathako-ini kuria murugamiriri munene wa thukuru wa kothi cia moko ya Nyeri augite ati mathako ni njira imwe ya kugacirithia andu ethĩ kuhimbiria kothi cia moko. Aritie ũ hindi ya mathako ma mwanya ma muthako wa volleyball gatagati-ini ka athaki kuma makiria ma thukuru 10 cia kothi cia moko guku bururi-ini maria matabanĩirio kaunti-ini ya Nyeri. Martin Munene no horo uyu. Timu ya Sirki Technical kuma Homa Bay niyo ihotanite kitaitano-ini kia mbere kia mathako ma volleyball gatagati ga cukuru cia kothi cia moko thutha wa kuhura cukuru wa Mukuru-ini Technical seti 3 gwa kibugu. Ndona nitukubindo twike mazoezi hanini timu yako nigetha next time na ithuĩ gĩkwa gũkũ gwitũ rĩ gĩgatigwo gũkũ gwitũ tondũ ithuĩ nyenjia gũkũ. Coach ao nao makiuga ni marona muthako wa volleyball waya gucoka haria wari kabere ona gutuika gĩtaro-ini gĩa gatagati kiria kiare ngumo ya gukorwo na muthako wiguru muno. Muthako uyu ni ucokete thi. Mambo ya catch, mambo ya ku-attack na discipline yao ni mzuri. Iravuta KTDAs cigĩka atĩa nigetha tuhote kunyitirira hanene volleyball guku tungota uko irafu cikinyitirira ndeci ntugucoka haria twari. Na itemi-ini ria kugaciria muthako uyu cukuru cia kothi cia moko ni iharĩrĩirie kĩtaitano gĩkĩ kia mwanya kiria kihumbĩtwo riri-ini mũmbunge wa Nyeri tauni na uria wari muthaki wa kurihwo wa muthako uyu wa volleyball Duncan Maina. Ithuĩ gũkũ Nyeri mathako umwe wa mathako maria turi talent kana turi taranda ni muthako wa volleyball na koguo ni turenda gucokia volleyball. No aharĩrĩria amathako maya magatariria ati gĩtũmi kinene gĩa kuharĩrĩria mathako maya ni kugucĩrĩria andu ethĩ kuma matũra-ini metikire kuingira cukuru-ini cia kothi cia moko. Turahuthira mathako iri muthemba wa gukinyeria andu aria anini na mundu othe na kothi nigetha tuhote kumuhe training kana tumuhe certificate. Murugamiriri munene wa cukuru uyu akiuga maratumira volleyball kuona ni muthako wa yukitio na njira nene gĩtaro-ini gĩa gatagati na marehoka ni mekugucĩrĩria athaki cukuru-ini ici kuona ona mathako ni njira imwe ya andu kwiyethera wira. Mundu wothe na kothi akorwo ni plumber, akorwo ni mundu wa carpenter, akorwo ni masonry na niwe gwaka na ndari mkarata na ndari certificate onake no Kenya national na tuhote kumuhe certificate ya skill iyo nayo. Tukera athaki no nginya ugie na githomo tondu wathie mathako-ini mundu na miaka 26 ri ni arathie retire. Thengia uguo mathako maya ni magwetetwo ta njira imwe ya kurehe andu kuma kundu gutiganite guku bururi-ini hamwe. Mathako makagwetwo ta kindu kimwe kingiteithiriria kurehe aikari a Kenya hamwe na oho ta kindu kingiguciriria andu ethi kuri cukuru ici cia kothi cia moko. Handu-ini ha Inooro
Mohoro TV de county-inĩ ya Nyeri cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic njĩtagwo Martin Munene. Niwega Martin Munene na riboti ya Martin Munene niyo ira tutirihira kirĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ no ningĩ mbere ya tũrĩkĩte kana tũhingĩte tabarĩra ya kirĩrĩmbĩ niwega ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku iria wandĩkĩte heno mwe haha ndanatiga rĩtwa rĩake no ningĩ arakiuga angĩkorwo mũrũrũngano wa rũciũ wa ngwatanĩro ya Azimio ndũrĩ nĩ wa thayũ hihi kwena gĩtũmi kĩao magirio gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano he ũngĩ akauga ona makĩrũrũnganaga mamenyerere biacara citũ ndũnauga rĩtwa rĩaku na kĩ ũngĩ haha arauga ona tũgĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana Azimio na Raila na mbũtũ yake magĩrĩirwo nĩ kuga ũrĩa mateithĩtie a Kenya arĩa mara thũkio kana arĩa mena ng'aragu nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra ya kirĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ ngakorwo nawe mathaa-inĩ ma thaa 5 cia kĩroko oho tũgakorwo nawe mathaa-inĩ ma inoro mĩaraho hau niho ngũgũtiga no ningĩ ngũtigĩre tabarĩra ya njera-inĩ citũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ ngakwendera ũtukũ mwega. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ o rĩngĩ njera-inĩ ya atumia. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa makuruhanagio na ngero cingĩmerekeria njera nĩ arũme no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna makĩria ya njera 40 cia atumia. Ũmũthĩ mũtumia ũyũ nĩwe tũkũmũrĩka rũgano rwake. Nĩ rũgano rũrandiga kanua gathamĩte ĩndĩ ngamenya njera nĩ gĩcicio kĩa ũrĩa andũ maikaraga nja wa njera. Ũyũ nĩ Banse Mukami na tamenya ngero ĩrĩa yamũrehire njera nĩ kũraga mũthuri wake. Mũthuri oragirwo oro mũthenya ũrĩa aciarirwo. Haiyaiya. Rĩu mũthenya ũcio nĩ tũikaraga mũthenya wa birthday yake na twena arata ake. Nĩ twaimire nyũmba twaimire na mũirĩtu ũmwe etagwo Perpetua. Tũgĩthiĩ kĩrabu nake na mũthuri wake mahe na arata ake. Hau nĩo twathire ku celebrate birthday yake. Nĩ ngiraga ngamwĩciria. Ndikiraga kumwĩciria na nĩ ngiraga bado ngeciria nginya mwana. Ndaririkana nĩ twagĩte mwana nake. Ũndũ ũcio tingenyuma mũtwe. Na ti ũndũ navangĩte. Mũno kwa nginya nĩ ndotaga nginya nake. Rĩu Bansi Mukami agũthĩte njera mĩaka 10 na no kothi cia njera aratindĩkana nacio. Okire gũkũ 2014 njikarĩte mĩaka 9 ũyũ no wakwa wa 10 kuanzia Hagas nĩ ngakinya mĩaka 10. Embu side ya Runyenjes mĩaka 10 njera njikarĩte na experience ya maũndũ maingĩ tondũ ngĩũka gũkũ ndio kiugo kĩa Ngai ndio gwĩka ũndũ no rĩrĩa ndokire haha nĩ ndathomire maũndũ maingĩ biũ mĩaka 10 na njikarĩte wega ndeithĩte rungu wa Mwathani ngiringithanio na njai kava gũkũ tondũ ũndũ wa mbere gũkũ ũguo ndokire ndetire gũtuma burana na machine nĩ njũĩ gũtuma burana na no ndume burana cia mathukuru ũndũ ũngĩ nĩ thomete maũndũ maingĩ biũ nĩ thomete nginya nĩ thomete peer counseling nĩ thomete la pastoral thomete mathomo maingĩ biũ ndingĩkenera mũndũ agĩũka gĩikaro gĩkĩ tĩ kĩũthũ ha nĩ bĩba ya Ngai. Thabarĩ yake ya gũka njera yambĩrĩirie na ikeno kĩrabu-inĩ arĩ hamwe na mũthuri ũcio wake. Makinya mũciĩ gũkĩgĩa bara ĩrĩa yatigire mũthuri arĩ mũkuũ. Mũtumia agĩũka njera na agĩtigwo na kĩrema ũthiũ wake nacio ciana cikĩũrĩra. Hau njai ndaĩ mũiku na twekara rũirũ na mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa no anyuaga biũ. Na mũthenya ũmwe nĩ anjĩtire kĩrabu na tũgĩthiĩ kunyua. Hau twanyuire tũgĩcoka tũtiayetanio nake ona nini. Lakini gũkinya harĩa thĩinĩ nyũmba-inĩ twena mũirĩtu wa wĩra na twena kana kamwe ka mĩeri 9. Nĩ twahĩtaniria nini tũkĩanjia gũkorobicana. Hau nĩ hokire akĩoya kaiyo nako aruta wĩra nako tondũ aruta wĩra wa thitima. Akĩndinia ha ũrona ndiahana ũguo.
nani ni maasira majo yi ngiona mundu ni akunjuraga hau ni onda ndo ile kayu na nienge ngimu thesa ni ketha tukwa kundekia uyu muthenya ucio ni tukanaga muthenya wa birthday yake na twena arata yake ni twaimire nyumba twaimire na mwiretu umwe yetagwa Perpetua tugithi kirabu nake na muthuri wake mai na arata yake hau ni twathire ku celebrate birthday yake wari utuko wa githagathagoma tathikiriria twathire kunywa kirabu gitagwa Gasolina tuna arata yake tunde birthday yake no twanyure au ni twanyure nginya kindu thaa 4 cio tuko na tugicoka mucie twacoka mucie ni ndegire wega ngikira irio tukiria na tugithi gukoma twi hau bedroom ni twaitanirie au ni njeragia wega biu ndeithite biu thini wa Ngai tondu ndiuĩ wega tũranirie kia sasa kinene ngira mundu nikio giatumire turua tondu tutire twakinya andu akunjoera kahiu ananie mwenyewe ndiamenya kana ena kahiu nona ni rudaima twa na bedroom ni daimire ngiumaja tondu nyumba yetu fauja fa na corridor ni hauja ni okire ni ana diamona kana thutha wakwa ni kuthi kwitu kupinduka ugo ndoigwe mundu hathe dini olimwe ngimuria nikindeka riu hau ni wanjiri kunegena kanjira kuna pale na weza enda maundu tamasio na ni ndaturu fiu ni kuigwa nginya mwana kiria muiretu akinjira unamwaga damu nona riu hau ni twanjaniririe hau ni riu hathecire na ni riu ngikora na masira ngithi gucoka thiini akinyuma thutha ndaithire au kiche ngiwa kaingira muthesa na kwa nani ndiye sirege kumuthesa na ndiye fangite kumuthesa ni ura ndonire ndarandekia na arenda kunyonga nona kiona gutina otherwise kutikiro ni giteithia nake ana ndethagwa kiria ngetha njoe ndimuguthe ni ketha tie kukati gutindanyimite thutha nie ndena inya bado ngihura thimu taxi thimu na tugiuka tukio tugitwaro thibitari na twathire thibitari amwe kuthie thibitari daktari mationire keta nika ameumia mambire ku treat makithi kumuthondeka hau makithi kumugiria thakame nyuma ki hakuire ria agitoro mochari na ngitoro police station riu no kwirira na rikorwo ndioragire muthuri wakwa twathite kuri aciari kuri andu othe amuci gutio matoi anake mwenyewe ni twathiite nake nginya gwitu kuri anti ciakwa Bansi ni arahoya urekeri munene ma ari guku njera nieri hau ndi no anjirire Bishop Maina kugwa hau ari na mutumia wake Tabitha Wanjiru nyina na ithe wa maremu matuike akunjoera tondu nginya kiugo ni kiraiga atiriri andu moyanire tondu tekindo na bangite na ni mokire na tukiaria na tukiguana na makinjira ni majoera lakini kunjoera kwao ndionire ta kwama tondu guguo mokire 2016 ni mokire uguo ndoirwo kundeo makinjira ni majoera na makioya mwana na gutoka 2016 uguo mathira na mwana ucio imatire mandera na ndire ndamwona ana ndire ndamwona nao ndikire ningiuga no ni maoire hau ari matuka akunjoera na matuka akundera mwana ndikwa kumuona arauga njera ni muturira wa ruoma ndari na muthenya wa kuma njera tondu kindu kia mbere njera ndire na date ni ndi death sentence kindu gia keri ndiona mwana wakwa kindu gia kathatu ndiona muthuri wakwa riu maisha makwa ndiona ta memega kuringana na jaji uria wanjoire ndionire ta kwikihoto atumire tondu kindu kia mbere kesi yakwa uti mundu arugamire akiuga ni anyonire ngiuraga na kindu gia keri ndikorwo na evidence igotini ingiona nie ndekire kiugo kiu no hakwa nie nie njui tondu ni twena muthuri wakwa turi eri lakini kindu gia kathatu royo uyo ndaitwo ni thirikari ndionire ta ngisire kesi yo yakwa wega tondu kindu kia mbere ilikuwa self defense na nginya ngithi goti ugo ndamakora na side ya maremu nie no njukire divangite wikara njera niregeri gucukuri koria ningi kati ningi cokia piro no ndo wa mbere utari na roya utari na mundu gucukuma tuteithagwo ni thirikari ino yitu na ni njui wega biu atigari unde na andu akundeithia
ngai nä egå kana nä akundera roya crime si poa na korwo bangite kuraga atige kabisa tundu ona ithuĩ tũngĩonera gũtwereithia kana wa gũtwĩra tũtingĩakinye andũ taha nĩ tũwerete biũ na no anjirie mũndũ harĩa nja ũrĩa bangite kura mũthuri wake kana kũmwĩka ũndũ o guothe atige biũ tundu kuingira njera ni kama Mombasa kuingia ni rahisi kutoka ni ngumu. Jetagwo Simon Kibe na eo ni tafarira ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya Tumia ya Rang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi.